Wakere kiumia githiru jama yabangitwo ya kuiya mahiũ 600 itũra-inĩ rĩa Tiamamut kaunti-inĩ ya Laikipia yathatirio nĩ maobithaa a kũrangira runyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Naibunga kuria arangĩri erĩ moragirwo na mũcinga ũmwe kũiywo. Rangers wa pande yetu walinyang'anywa bunduki za NPR. Rangers ya neighboring county wako na bunduki za NPR. Ndio wamekuwa wakizunguka hapa intimidating the communities. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa yatabanirio mũhaka-inĩ wa kaunti ya Isiolo na Laikipia ĩgĩtiga mwanya mũnene wĩihũrĩtwo nĩ gwĩkũanĩra na ngucanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria cikaraga matũra-inĩ marĩa marĩ mũhaka-inĩ ũyũ na rĩu yambĩrĩirie kwĩyonania gatagatĩ ka atongoria a kaunti ici cierĩ. Viongozi ambayo wametoka sehemu ya Isiolo inalaani na naonya ni kiongozi gani emeweka watu gari kutoka Isiolo kakuja kuwa watu Laikipia North. Kwa wiki moja ambayo imepita, shule 3 katika eneo bunge la Laikipia Kaskazini zimefungwa kwa sababu tu ya ile hali ya taharuki ya ukosaji wa usalama. Na tuliwahi kuwa na mkutano na CS ya Interior. Tukamwambia ikiwa NPR watanyang'anywa bunduki, Kenya mzima wanyang'anywe bunduki. Andũ 5 nĩo makuire kumana na tharĩkĩra ĩno, nao aikari a matũra mamwe marerĩkana nĩ mambĩrĩirie gũthama kuma mĩciĩ yao na gwetha ũikaro matũra-inĩ mangĩ magĩtigĩra gũtũngio tharĩkĩra ĩngĩ. Juzi kisirani nakuja hapa, nyumba yangu na choma, mimi hakuna kitu, mimi nalala msitoni, mimi niko shida kabisa. Mimi hakuna makosa. Nasikia funduki na toroka. Ikiwa nia ya wenye kupanga hii ni kuhakikisha ya kwamba watu ya Narasha hii Manyata itahama, hii Manyata tutajenga na wataendelea kuishi hapa. Nyumba 300 nacio nĩ icinĩtwo itũra-inĩ rĩa Narasha kaunti-inĩ ya Isiolo gũgĩkwo icinĩtwo nĩguo kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa tharĩkĩra ĩyo yahanĩkire ya ũici wa mahiũ, riboti ĩrĩa mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo ateanĩirie. Hakuna mtu hata mmoja alivuka mpaka ya Isiolo kuchoma nyumba Isiolo. Hawa jirani wetu ambaye tulipakana na wao walihama siku 2 kabla ya sisi kuvamiwa. Riu atongoria aya marenda rũhonge rwa ũthuthuria wa thitango cia mũingĩ wĩingĩrĩre na gũtuĩria kĩhumo gĩa tharĩkĩra ici cierĩ gũkĩrĩkana nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na wagagu makĩria matũra-inĩ marĩa mahutĩtio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.